Nĩ kĩrĩma kĩrĩ ngumo nene kumana na rũgano rwa ũrĩa gĩkoragwo, kĩrĩma kĩrĩa gĩtũmaga agendi kuma nja ya bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ mekinyie gũka gũkĩrorera kumana na ngumo yakĩo, ũndũ ũrĩa ũrehagĩra bũrũri mbeca. Thengia wa ngumo njega na nene, kĩrĩma gĩkĩ rĩu gĩtuĩkĩte kĩronda kũrĩ aikari a itũra rĩa Gacura. Ũũ nĩ kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia mĩĩrĩ ya andũ gũteo hurũrũka-inĩ cia kĩrĩma gĩkĩ. Rĩngĩ mũndũ akagwa, rĩngĩ athire kũrĩithia akagwa kuo, rĩngĩ agakua, rĩngĩ nĩ ciana cia cukuru ciũkĩte kuona kĩrĩma makagwa kuo na magakua, rĩngĩ andũ makoragwo magateo kũu. Gĩko gĩica ikuhĩ kĩrĩ kĩa bamĩrĩ ya Joseph King'aru, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 43 na ũrĩa wakorirwo ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na gũteo hurũrũka-inĩ cia kĩrĩma gĩkĩ. Gĩkuũ gĩake kĩrĩ gĩa kana kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nĩokire akĩingĩra hau kĩrabu-inĩ kĩu na akĩnyua, no aikarakarĩte akĩhũrĩrwo thimũ ĩrĩa ahũrĩirwo okĩrire nĩ ũndũ wa kĩnanda hihi thĩinĩ inegene akiuma nja, ndonekire rĩngĩ. Mwanake ũcio wĩrĩgĩte kũragwo no mũndũ wa rika rĩako, ndũngĩkenerera kĩrĩma atĩ nĩ mwarigania na kĩrĩma, na rĩrĩa kĩrathiĩ gĩkarutagwo andũ mũthiae kũgĩra kĩimba kũu, rĩu ndikuona ndingĩgĩkenerera hakwa niĩ. Thutha wa kũmwetha kwa ihinda rĩa thikũ 13 nĩguo mwĩrĩ wake wonekanire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Kũringana na Maina, wongerereku wa ciĩko ici nĩ ũthiĩte na mbere na kũgagaia ũgitĩri wa mwena ũyũ. Turutĩte Jose mbere ĩyo nĩ twarutĩte andũ angĩ 3 okuo maikĩtio, na o hĩndĩ twathiaga gwetha he mũndũ wĩrĩga gũkwa kũu mũtumia, tũgĩthiĩ atĩ twathi kũrora na thigari tũgĩthiĩ tũgĩkora ũngĩ waitĩkire, twĩkora mahĩndĩ. No kũringana na OCPD wa Naikuru ya rũgongo Jacinta Morania, amwe wa arĩa makuĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩthiĩ kũmathera mahiũ mao nyeki. Lakini most of them si kutupwa pale, ni kuenda wanaenda kutafuta malisho ya ng'ombe, na in that process rĩu nĩ morĩtie mĩtaratara mĩrũmu kwambĩkwo nĩguo kũgitĩra ciĩko ici gũthiĩ na mbere na kũhanĩka, o ũndũ ũmwe na ũgitĩri wa mwena ũyũ kũgacĩrithio. Riri na ngumo njega ya kĩrĩma gĩkĩ ya kũhuka, angĩkorwo guoya ũrĩ ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wĩgiĩ kuonekana kwa mĩĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ no ũgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩnĩngai kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.